Kiganda-inĩ gĩa cukari gĩa Transmara gĩcigo-inĩ gĩa Transmara ya ithũĩro, mĩhang'o ĩhana njũkĩ mũhũnga-irũa ya kũgeria kũhonokia arũme erĩ arĩa maratuĩka marahetwo wĩra wa kũhoria mwaki ũrĩa ũracinaga kĩhũba gĩkĩ kĩa matigari ma igwa iria thĩe, no kũrĩ ta thaa 1:30 hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kerĩ maramomokerwo nĩmo na gũthikanio marĩ muoyo. Nenda kunywa maji, kurudi wenzangu wameshafunikwa, hata si kuangalia mbele wala nyuma kwa sababu milima ilianguka kubwa sana mpaka mtoni. Hasa hapo sasa ndio nilishindwa hata ya kuongea, maana hata sijui ni wangapi walikuwa hapo, yani wangapi wamepakia pale, maana stukia tu wengine wakisema wawili ndio wapo, maana simu ikipigwa ni mteja na walikuwa wamepaki pale pale. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio ũtukũ na mũthenya mũgima, no na kũrĩ ũguo aikari matiganĩire na ũrĩa ĩratwarithio. Watoto ya watu ambaye wamefunikwa na hiyo bagazi mpaka wa saa hii hawajaonekana mahali wako, na hata hawana shughuli, wao wanaendelea na kazi yao, hawataki kujua ni watu wamekufa. Tulikuwa tumepropose ukasema hata fadhali hii milima hii ambayo ya bagazi hata wangetafuta mahali shamba kubwa factory wanunue, alafu wapeleke hizi bagazi mahali yake. Maabitha a borithi arĩa moereire mĩhang'o ĩno makinyĩte handũ makona mahũthĩra ũteithio wa ngui cia kuoya thaha kũgeria kũmakinyĩra kũrĩa marĩ. Efforts are underway to see what you can do for the remaining two. We have sought the assistance of Sifa Dogs, which we are still waiting at the scene. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ndũrĩ na riboti o yothe ũheanĩte igũrũ rĩa mũtino ũyũ, ona thengia wa andĩki a mohoro kũgeria kũhũnga ũrĩa kũrathire na mbere. Kwa hili janga ni kitu yenye imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu. Wanafikiri waliandikiwa na NEMA barua nyingi ili watafute suluhisho ya hii bagazi, maana yake iko karibu na mto, lakini hawa watu hawajali. Ni watu tu kama mashini inaendelea kusiaga na wanauza sukari, hiyo ndio shughuli yao. Muthenya umwe thutha wa mũtino ũyũ kuoneka, maabitha a ũgitĩri mekerire mĩhang'o ya kũgeria kũhonokia aya erĩ na mwĩhoko wa atĩ nĩ mekũhota kũmaruta marĩ muoyo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.